Nĩ mĩhang'o ya waki wa irathi ithano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mathangauta Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Waki ũrĩa ũrakinyanĩrio kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa gũcenjia ũthiũ mwerũ wa thukuru ũyũ na kũhe arutwo handũ hega ha gũthomagĩra. Kũringana na mwarimũ mũnene gũkũ Lois Ndung'u, thukuru ũyũ ũrakoretwo na irathi cia ndoro na ingĩ ngũrũ makĩria itangĩthomekera. Kũrĩka kwa irathi cirakwo gũkĩgwetwo ta kĩhonia harĩ kwarahũra ikĩro cia mathomo gũkũ. Irathi ici irarĩ haha ithatũ irarĩ ngũrũ mũno. Nĩ monire nĩ wega matũhe funding ya gwaka irathi ithano, na rĩu nĩcio irathiĩ na mbere. Icio ciarĩ ho nĩ macimomorire tondũ ciarĩ njũru na nĩ cionekete ciana itingĩthomera kuo rĩngĩ. Koguo nĩ ciamomorirwo na makĩanjĩrĩria gwaka ingĩ njerũ na marambĩrĩirie oro rĩu tamu ĩno, na nĩ tũrona wĩra ũcio ũthiĩte na mbere wega mũno. Na nĩ tũrehoka atĩ wĩra ũyũ nĩ ũgũthira. Nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa CDF. Wa kerĩ no tũkenetio nĩ mheshimiwa nĩ gũkorwo tũkĩmũkaĩra o maingĩ na agatuigua. Nĩ okire tũkĩmũkaĩra agĩtwĩkĩra renovation kĩrathi kĩ haha, irathi igĩrĩ na nĩ njega na ikathakara. Rĩu no tũrathire kuo tũrakaya rĩngĩ aratũhe irathi ithano na nĩcio irathiĩ na mbere ndagĩka ĩno. Mũciari Ethan Kariuki arauga tiga nĩ mũmbunge wao Mary Maingĩ kũhetũkia kĩgĩna gĩa kũmakĩra irathi gũkũ gũtirarĩ gũtheke. Akiuga NGCDF nĩ ĩnyitĩte itemi rĩa mwanya harĩ kũhe mwana wa Mathangauta mwĩhoko wa gũthoma na gũgatuĩka kĩrĩa erirĩirie. Thukuru ĩno nĩ ĩteithĩkĩte mũno tondũ thukuru ya Ngurubani nĩyo ĩrarĩ nĩyo ĩrakuaga thukuru ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa thukuru ĩno yarehirwo haha nĩ tũteithĩkĩte mũno tondũ ciana rĩu itithiaga kũraihu, koguo ciana nyingĩ nĩ iroka na Ngurubani Primary ĩkoragwo na ciana nyingĩ mũno, ũguo thukuru ĩno ĩgateithĩrĩria kũgaya ciana. Na arutani nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega, ciana ona iroima rĩu private schools igoka gũkũ thukuru ĩno. Actually ona ũngĩthikĩrĩria makĩaria nĩ mara communicate in English, kwa hivyo kuna maendeleo mema. Kuma thukuru-inĩ ũyũ tũgacera nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩrogo kũrĩa ministry ya gĩthomo ĩrĩga kũhinga irathi nĩ gũthũka ĩndĩ mũmbunge wa gũkũ Mary Maingĩ arahanyũka gwaka irathi njerũ. Aciari na arutani makiuga ciana cia gũkũ nĩ ciambĩtie gwĩtwo thukuru-inĩ cia gĩbũrũri kumana na kwambatĩra gwa ikĩro cia mathomo. Irathi iria ciana ciaitaga maĩ rĩu ina tiles nĩ gũthambia mathambagia. Security ya indo ciao i kĩrathi ĩho tondũ mĩrango yothe nĩ lockable ona ndirica. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wang'ũrũ nakuo aciari na arutani no kũrũhia thutha wa NGCDF kũmakĩra irathi inyanya cia ngoroba na kũnina mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũrakoragwo kuma thukuru-inĩ mangĩ, ciana gũkũ ikĩoneka gũkenera rĩera igacĩru rĩa mathomo. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mogarũrũku manene makĩria thĩinĩ wa performance kana mĩkĩre ya mĩtihani ya ciana. Ta mwaka ũcio ũrahĩtũkire mwaka wa 2025 nĩ tũronire ciana citũ ciĩkĩte wega mũno nĩ gũkorwo gĩkĩro gĩa gĩthomo kana ũrĩa mathomo macio mageragio, tũtinona mwana ona ũmwe ũikũrũkĩte gĩkĩro kĩrĩa kĩragwo gĩtagwo below expectation, ciothe cikoretwo ciĩna gũkũ igũrũ. Nakuo mwena wa Karira arutwo matũire ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩtino amu thukuru ũyũ wakirwo hakuhĩ na bara. Ĩndĩ waki wa rũthingo rwerũ na ũthondeki wa irathi gũkũ ũracenjia mathomo na njĩra nene. Mũrutani mũnene gũkũ rĩu akiuga arutwo matirĩ na gĩtũmi gĩa kũrega kwamba mũthingi mwega wa rũciũ rwao. Kĩgĩna kĩa NGCDF gĩkoretwo gĩgĩtũngio mbũkĩrĩra na kwĩrĩkana gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩrio mũgarũ na watho. Ĩndĩ igoti inene ica ikuhĩ rĩrahe ambunge hinya makĩria wa gũkĩrutithia wĩra. Waki wa ceceni cia borithi, irathi na ũheani wa mbacarĩ matũra-inĩ ũgĩtanywo gũthiĩ na mbere gũkinyanĩrio hatarĩ mĩhĩnga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua.